Nĩ gĩcanjama gatagatĩ ga aikari a itũũra rĩa Gĩkumari makĩenda kũmundia mwaki itinga rĩrĩ rĩgũtemaga bara ciea-inĩ ciao magĩkũa nĩ njama ya kũmatunyũkithia mĩgũnda yao ĩrĩa maugĩte magũrire mĩaka kĩhĩri mĩthiru. Thutha wa kũhũrwo na mahiga nyuguto, ndereba wa itinga rĩrĩ acokire kũrĩkũrithia na thibindi nene nĩguo kũrĩra ũgwati. Amu aikari nĩ mekwĩhĩtĩte yũrage ĩkĩaga njama ya kũmatunyũkithia mĩgũnda yao gũkũ ndĩgũkinyanĩra. Maabitha atatũ a borithi arĩa megwĩthaĩte na mĩcinga makĩgitĩra waki wa bara ĩno macokire gũkirio hinya nĩ mũingĩ na gwĩthara. Aikari makiuga Karotho wa Mbiri matikwagagio rĩngĩ ngucanio-inĩ ĩrĩa makoretwo nayo na mũndũ ũtoĩkaine na ũrĩa ũkoretwo akiuga mĩgũnda ya aikari ĩrĩa nĩ ya makiri ma ĩka nĩ yake. Kĩrĩa gĩatũrakaria nĩ andũ aya maroka gũtwĩra mĩgũnda nĩ yao, na gũkũ ndirĩ ndaigua mĩgũnda ĩ ya mũndũ. Acio marokire rĩ maraumire kũ? Ene rĩ ũcio nginya atareyumĩria rĩ aumĩte kũ? Mũgũnda ũyũ wa Juja Block 4 wakĩtwo mĩciĩ, mathukuru, kanitha na biacara ingĩ. Aikari magĩteta nĩ ikinya rĩa andũ matoĩkaine gũkorwo magĩtema barabara mwena ũyũ, makiuga barabara iratemwo ciea-inĩ ciao mategũkuruhanio, magĩkũa kwĩna njama hithe ya kũmatunyũkithia mĩgũnda ĩno. Matongoretio nĩ Anastasia Nyambura ũrĩa ũkoretwo arĩ mwĩthari ngũĩ kwa mĩaka kĩrũndo, aikari aya morĩtie thirikari kwaga gũkira ngucanio ya mũgũnda ũyũ ĩtanatherema, makiuga matiĩharĩirie kũhamũrithio amu matiũĩ mũciĩ kũngĩ tiga itũũra-inĩ rĩa Gĩkumari. Ndokire gũkũ otu nĩguo ndokire na mwana ũrĩa ndagĩire haha haha nyũmba-inĩ ĩno nĩ mwana ũmwe. Na rĩu mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ tũrokire tũrerwo nĩ DCC atĩ nĩ tũrahama mĩgũnda ĩno nĩ yene, atĩ mũgũnda ũyũ wĩna mwene na nĩ mwene ũrĩa tũtoĩ. Arabu tũgatuĩka atĩ nginya kwĩna mũthũngũ wa mĩaka 95 na mũthũngũ ũcio tũtireheirwo tũtoĩ nĩ ũrĩkũ. Ona mũnene wa gũkũ gwitũ rĩ, arerirwo ndakarie tondũ ona ũrĩa araugire mĩgũnda ĩno nĩ yake rĩ, araugire ndegũtambũra thirikari na ndegũtambũra magoti, koguo rĩ nĩ kuga atĩa, mĩgũnda ĩno itũ nĩ mĩthiu na tũtigwĩtĩkĩra ĩthiĩ. Aikari marauga mena taitũ cia mĩgũnda yao iria maheirwo kuma wabici-inĩ cia thirikari, rĩu makĩenda thirikari ĩmahe ũtheri wa mũgũnda ũyũ kuona nĩ marũmĩrĩire njĩra ciothe cia ũgũri wa mĩgũnda matanegwatĩra cia ici. Ekita agĩtũgĩra taitũ ici Kĩambu agĩtũrehera harĩa wabici. Ithuĩ twacioire harĩa wabici iria original. Rĩu tũrenda mwene gĩikaro gĩkĩ rĩ, ũcio ũrauga mĩgũnda ĩno nĩ yake rĩ, oke haha tũmuone na maitho nĩgetha atwĩre mũgũnda ũyũ nĩ wake atĩa. Aikari a itũũra rĩa Gĩkumari rĩu maugĩte matigũtigithia mbara ya kũhĩtana na tũrĩa nĩme, tũrĩa maugĩte twĩhandĩte kũmatunyũkithia thigino ya mĩgũnda yao. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩkumari, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.